Icerari to thoko-inĩ ngũrũ ya Nanyuki rĩronania mathenya ma ibanda hinge nĩ ene arĩa marerĩkana mahingĩte mawĩra mao makainũka nĩ ũndũ wa kũremwo gũthiĩ na mbere na wonjoria kuona atĩ aingĩ ao makombire mbeca kũndũ gũtiganĩte ĩndĩ makĩremwo kũrĩha na rĩu makirie gũtahwo. Andũ erwo na marĩ thoko matũregwo nĩ tũkundi twa marũni twa thirikari. Ona ngĩrora metha teno ĩrĩ na mũtumia ĩrambia araba arahara. Kũrĩa aragĩte mbeca gwa Shylock na premium arainũka. Ta rĩu ũngĩrora nĩ ũkuona gũkũ kwĩna metha nyingĩ mũno. Andũ acio ti kwenda mendete no nĩ kũinũka mainũkĩtio nĩ biacara. Onjoria gũkũ maugĩte atĩ irio na matunda nĩ igĩte hinya kuoneka kuona atĩ arĩmi matiragetha cia kũigana na ũndũ ũcio ũtũmĩte magathiaga kũraihu gwetha indo cia kwendia na ngarama yao ĩkongerereka na njĩra nene. Tũrathiaga ũkaga indo na kĩrĩa wona ũkenderio goro. Gũcoka hau wee mwendia ũgĩũka gũkũ ũgakora mũndũ ndarĩ mbeca. Ũkabocwo o kĩndũ kĩu o ũrĩa ũgũrire wendia ũguo. Tondũ kũrĩa tũragĩra indo rĩ, irĩ na goro. Na tũgĩcoka kwendia rĩ, itirĩ na mbeca. Tũrendia mũrigo ũkaga gũcokia nginya mbeca iria wagũrire nacio. Gũkinyia mĩrigo thoko-inĩ kũrerĩkana gũkorwo kũgĩte goro ũũ atĩ onjoria aingĩ marakuithia o mĩrigo mĩnini na yakinya thoko no nginya mangĩongerera thogora no ti agũri aingĩ marahota kũgũra na thogora wa igũrũ. Ũguo mũndũ aragũra indo tũnini icio ingĩ nĩ gũtona makĩria tũrathiĩ. Ũguo ihinda rĩtirĩga thĩinĩ wa itũra ritũ rĩa Nanyuki harĩ kĩwĩra. Tũngĩenda atĩa thirikari rore mĩena yerĩ. Taxes na climate na mũndũ ũrĩa wathi. Onjoria aya morĩtie thirikari ĩingĩrĩre makiuga atĩ thogora wa maguta ũngĩikũrũka ona thogora wa indo no ũikũrũke. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njambi wa Njaũ.